uguo na inyuire gikacewe gakorwo ni rauma ciana icio thutha magatura mekaga uguo. Hari ciana tukauga mwana ucio ni aga muciari na ni aga role model tondu nyina ni akiuragwo, na gugatuika ati mwana ucio ringi onake ni akaremwo ni kumanage stress, agacoka akagĩa na kindu twitaga low self esteem, akaga kwĩĩtĩkia ta mundu, agacoka agĩthima developer kindu gitagwo aggressive behavior. Ugakora kĩhĩ nĩ kĩũgiti kitukutu, hĩndĩ ciothe waigua handũ hena thĩna kĩmwana kĩu kĩho tondu nĩ kĩonire ũrĩa ithe ekire. Tũngĩka atĩa nĩgetha maũndũ maya matũthengere? Wa mbere turauga rekei tũgĩe na kwaranĩria thĩinĩ wa mĩciĩ. Tũtanakinya nĩ tũkararanirie mũno o ũndũ marakara ma kũhaica, reke twaranĩrie. Tondu cukari ũkĩgĩa goro, mutumia nĩ ũramenya cukari nĩ wagĩire goro, ũguo kĩrĩa kĩoneka kĩnini ĩtĩkĩra gũkĩamũkĩra. Wa kerĩ, reke tu accept ati generally bũrũri ũyũ witũ kwĩna inflation na mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro, ũguo reke twaranĩrie o tene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ turauga nĩ ati rekei to reduce stigma on divorced people, tondu mundu no one ni akũragwo ekwa muthuriwe. No rĩu society itũ nĩ yaregire gwĩtĩkia ati mutumia angiuma kwa muthuriwe onagwo tari na ũru mũingĩ na tukambĩrĩria kũmwamũka na kũmuorota. Let us reduce stigma on divorced people and single parents. Reke tucoke to embrace counseling programs na tugĩe na seminars. Ona kanitha-inĩ twĩna ngurubu ta cia P.C.E.A, twĩna Gilodi, twĩna youth. Let us embrace seminars so that we can tell our people that life has really changed and we need to embrace each other. Na gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũngĩkorwo we nĩ ũrona mbeca mutumia akorwo ndaraciona. Reke tu accept atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aumagaraga gũthiĩ gwetha na no ciage. Bwana asifiwe. Atumia twĩtĩkie ati muthuri ũcio handũ akumwĩra we muthuri wa muthemba ũrĩkũ, ĩtĩkĩra ati mũndũ nĩ aumagaraga, uma na intention ya gũthiĩ wone no ũkaaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, reke tũgĩe na campaign toguo tũreka rĩu ũmũthĩ JPRC ya awareness ati mũirĩtu werwo ati nĩ gũtũmĩrwo fare, to nginya ũthiĩ tondu watũmĩrwo fare. Again, reke tweherie twarĩrie ciana citũ citige kũgĩa na dependence ya andũ arĩa angĩ. Thaa ici ndĩraria haha Wanjirũ, secretary wa JPRC ekwe youth, nigetha youth maarĩrio wacheni hiyo kacha ya kusema nimetumiwa fare naenda na kuhana tola depend na uka exploit mwana ũcio akahĩka no mũndũrũme ũcio o ũrĩa ahana. Tugacoka tukauga no kũgĩe na rehabilitation program cia perpetrators, tondu mũndũ ũcio rĩngĩ ũraũraga mũtumia akoya akamũraga akoragwo we mũrwaru meciria. That's a sick person. Tondu igwĩciria ũrĩa ũngĩoya a blunt object ũrage mũndũ na mwĩna ciana nake na mũtũranĩtie nake, no nginya ũkorwo wĩna gathĩna ka mũtwe na nĩ ũkwenda kũrorwo meciria. Tugacoka tukauga reke tu challenge gender stereotype. Kuri andu maugaga ni atumia ndimo, atumia mahana, atumia, you know, that is what we call gender stereotyping. Ako no atunganira mutumia mũru, atumia othe ti oru, itikira kuga ati mundu ũcio wiki wetagwo Wanja kana wetagwo Wanjirũ kana wetagwo ũrĩa etagwo ni wari na problem, ti atumia othe mena thĩna. Wa mũico, reke to implement policies na programs iria irenda ko improve quality ya ku educate andu othe, na handĩraria ũhoro wa thirikari na bodies iria ingĩ ta kanitha, so that we can continuously educate ourselves. Finally, akorwo ina kanya ga create job opportunity, because that is one of the things ira affect andu. The economic discrimination. Wakoraga andu mundu ni arikia university agatura miaka 5 gũkũ ndarĩ wĩra. Rekei tugerie arĩa tũhetwo hoti nĩ Ngai, you create job opportunity na thirikari itũ nayo create job opportunity, na nigetha tutuĩke nĩ twateithia society itũ tutigagĩthire. Atumia nĩ abata, nĩ waciari aitũ, nĩ watumia aitũ, they are our daughters, they are our parents, they are our wives. Let us love them, let us cherish them, and God will bless us. Thank you. Nĩ gũthikĩrĩria.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mwangi wa Shira, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimesimama hapa mbele yenu asubuhi ya leo ndiposa tuweze kunogonezana mawili matatu kuhusu mpangilio wa bursary in Embakasi West constituency. Kuna poster nilikuwa nimetuma studio, please kama mliweza kupost hiyo. I would wish wakati najaribu ku elaborate that you screen the same kindly if you are able. Ingine ni kusema ya kwamba tumefika wakati wa kupatiana bursaries in Embakasi West constituency. I work under, that is the post. Jaribu kuzoom kidogo ndiposa watu waweze kuona kama utaweza. I work under Mheshimiwa Mark Muriithi Mwenje, MP Embakasi West, ambaye pia ni minority whip in the National Assembly. Namfanyia kazi kama manager wa constituency. So wakati nasimama hapa niko na express authority from him, na pia ni rafiki wenu katika hii kanisa, sababu last year aliweza kukumbuka watu wa Susiani when he came here, na akaweza kusema he is going to partner with this church and those other churches in our constituency on matters education, na he did that. I remember, Bwana Chairman, I brought around 20 forms ambazo zilikuwa za the most vulnerable, watu wenye hawagejiweza, na hizo niliweza kupea mchungaji. A story for another day. Na pia kuna watu hapa waliweza kutoka na Magethie na Makea Pride bursaries. Onogormatio ni loud 1, they got loud 2. I am a witness to the same. Gadhundo huko hapo, Paul huko hapo, Nongari huko hapo, so many people came na waliweza kusaidika. Now we are repeating the same this year on Tuesday next week, date 30th. We have 4 stations. Kuna poster hapa nitapatia our elder here on chairman aweze kuianika pale nje. Niguo muhote gukorwo mukiona the requirements iria turenda, na moso wona waigira haria we have mandatory requirements. Rule number 1 must apply, and rule number 7 must also apply. Rule number 7 is most important, more especially kule andũ arĩa marathire form 1, ni tondũ rule number 7 yerauga latest report form for current secondary students and admission letters for form 1 students, names, number and school MOE code to be included. By that one I mean, when I talk about NEMIS, that is National Management Information System. Every other school have that. Na walimu pia hapa najua wanajua hiyo. Hiyo ingine ya MOE is about the Ministry of Education. All those guidelines tunazifuata kulingana na kadri ya vile tumeweza kuambiwa tufuatilie. So on Tuesday, if you have those requirements, kindly please just come to one of our stations ambazo tutakuwa tunafanya hiyo registration. Wengine kama sisi tutaamuka kama saa 9 sababu ya mipangilio, na those people who mostly when you wanapiga kura Embakasi West, even those others, kuja ujaribu hayo mengine tutakuja kuongea baadaye. I wish you the best when you are doing this. Na mheshimiwa pia aliniambia nikikuja hapa niwasalimie. Mmepokea salamu zake? Very soon he is coming kuja kushiriki na nyinyi. The last one. Let us pray for our country, because the justice system and the executive have drawn battle lines. The moment the justice system collapses, the moment hatutakuwa tunatii amri ya nchi, even if it comes from the executive, it is going to be a problem to us. Personally, I am in a problem because naambio na watu wenye nalipa mshahara.
Washira, kindly, hapana kata pesa yangu ya housing levy. What do I do? Judiciary imesema hivi, executive imesema hivi. What do I do? We need to pray to this country. We need to pray to our leaders, even to respect the sacrosanct ya katiba yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Thank you. Ndio wa aria ciothe maria wanakwaya tafadhali. Karibuni.
Bwana asifiwe. Praise God Church. Handũ-inĩ ha family yakwa ya twenda kũmũcokeria ngatho nĩ mũthita mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya na comments cianyu every Sunday twaina, and we feel encouraged even when you correct us. We take it very positively na twenda gũcokia ngatho. Otoguo twaina nĩtũkũheana biũ harĩ mwathani mwaka wa 2024 na kwetwo na ithuĩ 2023. Kwa hiyo ni ukaga practice every Wednesday, every Friday and every Sunday at 7:30. They has taken the hand of the Lord. Na muthenya wa umuthi twenda gucokeria Ngai ngatho na tuhande mbeu ya mwaka uyu tukia gutwaririria na mwathani atwane na ithuĩ up to December 2024. So God bless you as we continue serving the Lord together. Chairman, tafadhali tuombe kwa yetu. Aya nao mokite gucokia ngatho na kuhanda mbegu yao. Thengiũ kwaya itu na mũrĩ athaka. Kanitha nĩ tũmahũrĩa rũhĩ andũ aya. Mrs. Waigwa ndũnahũra andũ nĩ athaka. Kanitha nĩ tũhũrĩa andũ aya rũhĩ. Mũrĩ athaka na tũgakena. No ũtangĩenda gwĩtanio na inyuĩ. No ũtangĩenda kwaria ma. Inyuĩ mũĩ Amerika nĩ mũratuona andũ aya nĩ athaka mũno. Ginya Canada ugai kaundu na mujire ugai kaundu mujire uniform ige uke ugai kaundu inyuĩ America na kuko na Canada ugai kaundu Saturday akairi tukakaririe he umwe witu waiguire na kihoro thimo from America kairi tukarakariraga haha uguo ni details irendekana gateithio kuma America thimwe kihoro ani ngihorero gateithio kuma America. Inyuĩ America mũrona kwa itũra njega ikuga ya ti matikata kũgũra aya no magũre nĩ ato support na inyuĩ na Canada na Germany na kũguothe. Ngai ta mũrathime andũ wa kwaya ugai ameni mũtũre mũrĩa arathime nĩ mwathani. Ibuku rĩa Ngai auga twaha kũmũinĩra mahiga na makaina no tũkinye hau mũine biũ mũndũ akenda ona kanua kenda kuonekana harĩa thĩinĩ rĩ kaba honekane. Ndagĩtarĩ araga mũndũ ugaruta kanua ukauga karuta uga karora nĩ kĩkĩ na thĩna nĩ tondũ nĩ Ngai ũmũhete mĩgambo mĩega. Ngai amwende, Ngai amũrathime, Ngai amwĩke maũndũ mega, Ngai amwĩke maũndũ mega, Ngai amwĩke maũndũ mega na mũtongie na mũtikanage. Andũ moka gũkũ mamuona ũguo makona yes kĩgongona ya social nĩ kĩrathime through our church choir. Ugai ameni. Patron itũ nĩ tũrathiĩ kũnene. This time loud tuwekere rwimbo tuone rwimbo mwalimu wimbo tunataka kuiona huko kwa TV na makoma radio ya kwaya. Tulia imaru kanisa torogamei kanisa tusimame tuombe. Yes, wale wanaweza Baba wetu twasema tena ni asanti kwa sababu ya wanakwaya wetu wa Sosiani. Umewahifadhi katika wema wako. Baba wetu umewafanya vile wako sahi. Kung'ana ile wameng'ana ni wewe. Baba wetu twasema ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu. Ndore wahoto na ndore waremo. Niwekaga mothe mwathani mega maukenia ndungata ciaku. Aya mauga matingĩhota gwĩka maũndũ mothe mwathani matarĩ nawe. Baba matu-inĩ noguo Musa araugire atarĩ nawe ndangĩhota gũthiĩ. Aya mwathani mwaka ũyũ wa 2024 ĩno mbegũ yao mwathani nĩ ndamĩambararia kũrĩ we Jesũ witũ. We wanarathima ndungata ciaku Ngai mwathani rĩrĩa ngoma ĩhotorete andũ aya matikũina na njĩra ciothe angĩũka nacio ngoma either menjere marima mone thĩna kana mĩrimũ kana mathĩna kana mogwati. Baba witũ aya nĩ twauga nĩ arathime nĩ twamarathimithia mwathani na twamohorithia mwathani kwĩ maũndũ marĩa mwathani mangĩmakora maremo nĩ gũtungata na gũkũinĩra. Thengiũ nĩ kũmahe mĩgambo mĩega, thengiũ nĩ kwĩrutĩra mwathani makũinĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mwathani ũrenda kuma kũrĩ ithuĩ ũbatairio no rũgoco rwitũ mwathani wa matu-inĩ through aya baba witũ acio mwathani ũgakenaga mwathani Sosiani kugera migambo eno mwathani ya ndungata ciaku wanakwaya. Marathime meke wega matongie mahonie marathime no monekanire matikanono nĩ thũ matikana cinũro matikana rumo matikana igĩrĩro igenyo matikanone ũru matikanore gwaku
matũre gwaku mĩaka mĩingĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. You are blessed. Thank you. Tupigie wanakwaya wetu makofi. Thank you, thank you. Wanakwaya Ngai amũrathime. Mahinda maya tũrathiĩ kũigua tukihoera mimi nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Bwana asifiwe. Twana tũrĩa tũrĩ gũkũ thĩinĩ ũkai na tũrĩa tũkuĩtwo tũtaroneka tũrehwo na tũrĩa tũnyitĩtwo tũrehwo nigetha tucokerie Ngai ngatho twĩ hamwe ta kanitha. Watoto wakuje sasa. Naitwa nani? Jaden. Turugame. Mwathani nĩ tũkwenda gũtĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku kuona nĩ ũtwendete. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Ũgatũhe ciana iria ikoragwo cirĩ gĩkeno mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Na ũgatũrekereria tũkũrerere nĩgetha magatuĩka kĩrĩa we wenerirĩria. Aya moimĩra ithenya rĩa ciana ingĩ nyingĩ cirĩ bũrũri-inĩ witũ, ciana ingĩ nyingĩ cirĩ kanitha-inĩ ũyũ ona arĩa marĩ church school Mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wao na tũgakũhoya magĩkora ũmagitĩre. Na tondũ tũkũigua ũhoro wa njũragano cirekĩka Mwathani, aya nĩ tũkwenda kũmahanda mũthingi-inĩ waku. Tũgakũhoya mahe gũgwĩtigĩra o rĩu kuma marĩ anini nginya gũkũra kwao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tukwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana imwe Ngai witũ irĩmagĩra aciari na aciari makerirĩria na arĩko magarũrũka. Na nĩ tondũ wa kũrehwo kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani na makĩrũgamĩrĩra angĩ aingĩ. Nĩ tũkũhoya ũgarũre ciana citũ iria itarĩ na mĩthiĩre mĩega. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ aya marũgama nĩgetha marũgamĩrĩre arĩa metagwo street family children. Ona angĩ marĩ in homes Mwathani. Twakuhoya ũngĩmakinyĩria wega na ũtugi waku na ũngĩtuĩka wa kũmenda na kũmareithia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kwahoteka marehwo na maumĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ arwaru na angĩ marũgamĩrĩire mĩciĩ na marĩ kũndũ kũganĩte na matiraigua wega mwĩrĩ. Twakuhoya ũmakinyĩrie guoko gwaku gwatha gwa kũhonania na ũmahe ũgima wa mwĩrĩ. Kũrĩa aciari magĩte kũhe gĩa ciana ciao na tondũ Mwathani nĩ ũmahete ciana twakũhoya that you may provide to every family na nigetha mabote kũbidi ciana ciao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kũrĩ arĩa mehithĩte mũno nda-inĩ cia aciari ao nĩ tũgũkũhoya ngĩthiĩ na mbere na kũmakũria wega na ihinda rĩao rĩa gũka thĩ ĩno ũkarĩkinyanĩria. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wamwe manarũgama kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani makuĩte ciana na ũgacoka ũkamohorithia na ũkamarathima na twana. Na rĩu marĩ mĩciĩ-inĩ magĩtũrera Ngai witũ. Twakuhoya ũngĩtuĩka wa kũmarathima. Nĩ kũrĩ marahoya na ngoro ciao ũngĩtuĩka wa kũmaririkana na kũmahe ciana Mwathani. Ona angĩ makaririkana amwe a family ciao. Na tondũ wa wĩ Ngai mũheani nĩ ũtonanĩtie na ishara ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũheanaga ciana. Twakuhoya na ũngĩmaririkana na ũndũ wa tha ciaku na nĩgetha nao makenerere kĩheo gĩkĩ. Rĩu twauga tũrĩ arathime nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nacio ciana ikiumaga thiĩ irathi ona igĩthaka na igĩka maũndũ matiganĩte. Twaria thakame ya Jesu igũrũ rĩao
na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Amen. Thank you, Elder Jane. Wa ciana iria cingĩthiĩ church school tiga kana karĩa gakũnyitwo please. Mũciari ĩtĩkĩra mwana ũcio athiĩ kĩrathi nĩgetha agathomithio hamwe na ciana iria ingĩ, tondũ ona ikara haha ndehota kũnyita gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo gũkũ, no athiĩ kĩrathi nĩekũhota kũnyitanĩra hamwe na ciana iria ingĩ na nĩekuona nĩegũteithĩka. So please, akorwo wĩna mwana wa church school ne hau ĩtĩkĩra kũmũtwara kĩrathi nĩgetha athiĩ agathome na ciana iria ingĩ. Mahinda maya nĩmakũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Ndegwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ. Wa mbere andũ-inĩ a chairman witũ na elders na LCC nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Wa kerĩ no twende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ita rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ, kana nĩ ũrakoretwo ũtarĩ na ithuĩ ihinda inene na nĩ wacoka, no tũkũũrio rũgame nĩguo tũgũkaribishe na njĩra itũ ya sociani. Visitors who are worshiping with us for the first time, yes, tuko nao huko juu. Yes, twina ageni. Yes, karibuni sana. Ona arĩa me online, feel welcome and feel that you are in the right place. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ mbere tũthiĩ na matangatho, ndĩmũũrie na gĩtĩo tigai gũikara thĩ, mũke haha mbere niguo welcome the elders a kanitha ũyũ. Tafadhali tukuje hapa mbele wageni wetu. Kwaya tutawaimbia wakikuja. Thegio, Elder witũ Sam, thegio kwaya itũ. Ageni itũ thegio mũno nĩ gũka mũthenya ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ igana ũguo mũhana moka gũkũ ũtũũra kuo na gũthomaga gũkũ gwitũ sociani. Ni wangapi watakuwa wakisoma hapa kwetu sociani? Kujeni, padeni juu. Padeni juu sasa tumwalike kirasmi. Padeni juu sasa tumwalike kirasmi. Deacons itu asanteni sana kwa sababu ya vile mmefanya. Elders, day by day tuliaradhimeni Ngai. Come over. Okay elders, kujeni tuwasalimie. Watia imata wa manyu ore na wendo munene wadani hakuiruka mata wani magwatio.
twĩhokete atĩ no ĩgũcoka. Mwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, wathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Thank you so much ageni aitũ, na agĩkorwo ũguo mauga nĩ mũgũthoma na ithuĩ no muone elders twarĩkia nĩguo mwandĩkwo mabuku-inĩ maitũ. Let us give them a mighty hand clap. Thank you, Chairman, nĩ gũtũtongoria kĩbindi kĩu wega ũguo. Ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, twĩna special LCC, koguo arĩa tũrĩ LCC ndĩreciria tũkuma na procession, Chairman, nĩguo tũthiĩ the special LCC kabla turudi for the other faction in the afternoon. Thank you so much JPLC nĩ ũndũ wa presentation hiyo njega mwatũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ona hĩndĩ ya gĩthũngũ nĩ mũtũheire ũhoro wa femicide, na nĩ ũkoretwo nĩ ũhoro wa kũmakania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Every other day nĩ tũraigua maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, and as I stand here ndĩrenda gũ-challenge the fathers who are here. Tũrona andũ arĩa matuĩka most affected nĩ our daughters, the ladies, the fathers, uncles, male figures who are here. Kindly let us affirm those daughters. Ĩra mũirĩtu waku nĩ mũthaka. Tell your girl you have a hairstyle which is the best south of the Sahara. Bwana asifiwe. Tell your girl she is the most beautiful girl in Africa. Bwana asifiwe. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ona atũmĩrwo message online ndakona ũndũ mũgeni, ndakona atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ mũgeni anaigua. She has been told she is beautiful by the father, by the uncle, by the brother. Will it be something new? It will not be something new. Let us affirm our daughters, let us encourage them, and we can all play a part in reduction of the femicide in this country. Thank you, Bwana Waigu and your team. Nĩgũtũtwarithia wega ũguo. Dawabu district nĩ mũrorio mũcemanie in one of the classes after the Kikuyu service. Shalom district nĩ mũrorio mũcemanie in one of the classes twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Halisi district also meets after the Kikuyu service harĩa nja kuma kũrĩ elder wanyu. Twĩna marũa tũtũmĩirwo kuma kũrĩ various institutions na gũthoma ũrĩa mandĩkĩtwo. Ya mbere nĩ kuma the Presbyterian Education Center, vacancy for the post of a head teacher. Applications are invited from qualified persons for the post of a head teacher at the Presbyterian Education Center, Sosiani Parish. Qualifications and requirements: must be a trained P1 teacher, must be registered with the TSC, age 23 to 45 years, be a Christian, 3 years experience. Computer knowledge is an added advantage. All qualified persons are requested to apply and attach a curriculum vitae, copy of a TSC registration certificate, and copies of certificates and testimonials to reach. They are assigned by 31st January 2024 at 12 noon, that is on Tuesday. All hand deliver your application to P.C.E.A. Sosiani Parish Secretary. Address your application to the BOM Secretary, PEC School. It has been signed by BOM Chairman Paul K. Mwaura. Twina mage kuma Dandora Parish, P.C.E.A. vacancy for church administrator. P.C.E.A. Dandora Church is seeking a qualified person to fill the vacant position of a church administrator. Requirements are born again and a full member of the P.C.E.A. Church. Excellent leadership, communications and interpersonal skills. You must be a person committed to keep confidential and sensitive information, to handle stress, problem solving and make decisions. Diploma in business management. A degree will be an added advantage. 2 years working experience in a similar position. CPA qualification, section 3. Strong computer skills and ability to operate office equipment. Age bracket 30 to 40 years.
interested persons to apply, enclosing testimonials and a letter from the parish minister addressed to the chairman, P.C.E.A. Dandora Church. Application should reach the office on or before 2nd of February 2024. It has been signed by Elder Robert Wagacha, P.C.E.A. Dandora Church. This is a reminder, covenant renewal. There will be a parish covenant renewal for all members invited to participate on Sunday, 4th of February 2024 in all our congregations. Note, there will be Holy Communion in all the services. To enlighten our members on covenant renewal, we will have 2 days teaching forum, that is on Thursday, 1st of February, and 2nd February, that is Friday, 2024, that is February, at 6 p.m. in our congregations. God bless you as you purpose to come and be part of this wonderful experience with Jesus Christ. Be signed by Elder Daniel Joe, who is our session clerk. So Thursday, mweri ĩmwe na Friday mweri igĩrĩ, tugoka thinacara hwainĩ tuketufundithio horo wa covenant renewal. 2024 theme launch twarikania ati ũmũthĩ mweri 28 twina the launch of our theme for this year here in our church. And our session clerk ajerie turajia thaa 8:30. So okonĩ kwamba kuma, make sure by thaa 8:30 nĩ wakorwo wacoka. And you all encouraged to be part of the team, all uniformed groups, tukorwo twina uniform sheet. Elder Daniel Joe, our session clerk. Our 21 days prayers and fasting no irathi na mbere na nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo tũhoere maũndũ marĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa parish itũ na bũrũri witũ, na nĩo tũgakorwo climax next Sunday hĩndĩ ya covenant renewal. So the coming week rora harĩa district yaku ĩbangĩirwo nĩguo ũnyitanĩre na arĩa angĩ. Twina kandi twandĩkĩirwo ni one of our members na nĩngũthoma ũrĩa ĩrĩ to P.C.E.A. Sociani Church members. That is the card. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. The Sharago family has the pleasure to thank you all for your support towards the success of Wanja and Michael wedding. You are overwhelmed by your love and your kindness. May God bless you in a mighty way. Thanking you from the bottom of our hearts, from Elder Sharago's family. Na ngĩthiĩ kũrĩkia nĩngwenda kuga atĩ tũrĩ January 2024 na nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩbanga mwaka, tukauga mwaka wa 2023 harĩ maũndũ ũrekaga nĩ ũkwenda gũcenjia, and we all strive to make a difference in this year 2024, either personally or to the country or to the community. Na mũndũ mwetagwo Professor William James akiuga atĩrĩrĩ, a difference which makes no difference is no difference at all. I repeat, a difference which makes no difference is no difference at all. My name is Samson Degwa. I love Christ as my personal Savior. Mbarikiwe. Our elder, maũndũ macio mothe nĩ maitũ na nĩ mwamaigua, mũndũ anyite harĩa he hake na eke ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Mahinda maya tũrenda kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani egũtwĩra na kĩrĩa Mwathani atũharĩrĩirie, na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũhũnio ngoro na ngoro citũ ciume gũkũ icenjetio nĩ tondũ wa Mwathani. Tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire nĩ Bwana Francis na Nancy. Thank you. Bwana asifiwe. Tuko na ithomo ritũ rĩa mbere ma ibuku rĩa Thaburi 2 kwanjĩrĩria 7
nginya inyanya. Psalms 2 7 to 8 ni ndirathoma njitagwo gitau abugwa miaraho miega ni honokete Kristo ni mwathani. Korwo ni muonete Psalms 2 7 to 8 no tuthome na tuthie amwe. Nigukiumbura itua oria nigukiumbura itua uria riatuirwo. Jehova ajirire atiri, we niwe murio wakwa, nie umuthi nindaguciara. Nyanya, hoya na nigukuhe ndurire ituike igai riaku, nginya o ituri cia thi gutuike gwaku kiumbe. Mwathani arathime ithoma riake. Mwathani agocwo. Ithoma ritu riake ritukuria na thiini wa atumwo 2 twanjiririe hau 22 nginya 23. Atumwo 2 twambiririe hau 22 nginya 23 na niĩ ngũthoma nĩ Nancy wa Mumi. Ngĩkorwo nĩ muonete no twanjĩrĩrie. Andũ aya Isiraeli, iguai ndeto ici atĩrĩ, Jesu wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ ona ciama iria Ngai aringire nĩ ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ. Ũcio arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, niwe mwambithirie mũtĩ igũrũ mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Mwathani agocwo na arathime ciugo ciake theru. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũkĩre na igũrũ tũgwatie matawa ma ngoro citũ nĩgetha twarĩrio nĩ Ngai. Praise and worship. What
ringi nituiga ni wagiriire mwathani nituiga wi wama na gutiri ngai ungi ohana tawe nitwacokia ngatho ni mahinda maya watuhe nigetha tuterete kiugo giaku andu aya aku magiikara thi mathikiririe ndahoyo mahingure matu ma ngoro ciao nigetha mwathani kiugo giaku kimagarwe na kimahande thiini wa muthingi waku ni undu wa Jesu ni twahoya na twetikia tuikare thi mwathani Jesu arogocwo njoera guoko uyu ngeithie mwathani arogocwo hello mwathani arogocwo wow tumaguku rucine na ngugeithagio wegega gukira uguo mwangeithia ngeithia iringi mwathani arogocwo amen njitagwo John wa Githae na nijukire ni ndehirwo ni mutumia wakwa na kairitu gakwa na me handu haha ni ndiramona hakuhi na chairman wa CDF please rugamai muivu andu uria wiigirire gacuka mwiritu ucio niwe mutumia wakwa mwathani arogocwo by the way tukoretwo tuhikanitie miaka riu yarora miaka 20 miaka mingi we onokorwo athuri tutie gutara wega ri ni mikinyu 24 githe tiguo ni mikinyu 24 na nitukiriangite cumbi mwingi gaka ni kairitu gakwa ga second born ti first born second born na kugetagwo Nyambura uretagwo Esther wakwa na kwa kagetagwo Nyambura Sharon na Nyambura ndukimwere guoko nona kena njarumite ya ithe arogocwo Jesu na ge college ikara ithe ngumugeithia wega twathie na guku thutha kandi mukugeithia we amutigi ota kugeithia na boko mwathani arogocwo tuma rucini na twateretanga na andu aria tuma nao no riu ni ati tukwaragia na githungu riu ndireciria ngai andeithia ni ngumwariria na Gikuyu nigetha aria moima kuo rucini matakuigua githungu wega tuone kana tunyite undu uria tukugeragia kwaria na Gikuyu mwathani arogocwo riria ngai atuma kiugo giake ndagitumaga ki make sense God does not send his word to make sense to us ndatumaga kiugo giake nigetha tukiigirire hakiri-ini citu tugithimathime no atumaga kiugo giake nigetha gikire witikio thiini witu hindi yothe ngai angihariria kiugo agitumaga nigetha kiharirie ngoro citu gwitikia tondu maundu maria mothe ngai aheanaga amaheanaga ni undu wa utugi wake no witikio ni kuo guoko kuria kwamukagira maundu maria ngai aheanite no utugi wake na gutiri undu ngai ekaga thiini wa mundu atigwitikia uguo ngai aharagiriria kiugo giake agagituma nigetha tugitikie ti nigetha tugithime tugikiigagirira kabiru no nigetha create kana kiumbe witikio thiini witu na njugaga uguo na ngoiga kwanza na githungu that God has never intended that his word should make sense to us but he has always intended that his word should make faith hindi ciothe ngai atuma kiugo giake arongoragiria kana meciria-ini make matanya ma ngoro yake matanyaga tugie na gwitikia ni undu gutari gwitikia tutingikenia ngai mwathani arogocwo uguo ngai atuma kiugo giake twagirirwo ni twage gukiiga haha kiongo twagirirwo ni gugiikurukia ngoro tugaki gwatiria thiini wa ngoro citu nigetha gitugune ngai ateithagia atumaga kiugo giake gitugune tige to entertain kana ku massage intellectual senses citu
Ekana gutuma massage mitwe uria andu mamasajagwo tukaigua wega ta njuri kwambaruruka ni gukena. Ngai ndatumaga kiugo giake giki uguo, atumaga kiugo giake nigetha tugie na kumwitikia. Ni moigua ni twagwatiria hau Ngai atumaga kiugo giake giki atia nigetha tugite nigetha tugitikie. Na kiarĩkia gũtũma kiugo gĩake oigaga na kĩo kĩna watho ndĩkĩhete atĩ gĩtingĩnjokerera gĩtarĩkĩtie ũrĩa ndagĩathĩrĩra gĩkĩ. Ndagĩtũma na ndakĩhe a commandment, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ muoyo, atanagĩtũma akĩharagĩrĩria agakĩarĩria agakĩhe watho thiĩ mũtũrĩre-inĩ wa John, no ndũkanacoke kũrĩ niĩ ũtahingĩtie ũrĩa ndagwathĩrĩra kana ndagwatha ũkahingie mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩyo ĩtagwo the covenant kana kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugo kĩrĩa Ngai oya agĩatha akĩhe watho akĩra thiĩ. Wokorwo nĩ kiugo kĩohonania agakĩra thiĩ ũmũhonie na ndũkanacoke atahonete. Oguo ona ingĩkorwo ndĩragerera mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa ndwari, kiugo kĩu kĩna watho wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩanjarahũra na nĩ gĩacoka kũrĩ ithe gĩatigĩrĩra nĩ kĩahingia ũrĩa gĩathĩrĩirwo nĩ awa. Ĩtagwo the covenant. Mwathani arogocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Na ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra wake. Na ndarĩ ũndũ ekaga atatũmĩte kiugo gĩake. In fact, thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos oigaga ndahingagia ũndũ o wothe atambĩte kũmenyithia ndungata ciake cia anabii. Nĩtiguo oigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos. Tiambaga kũmamenyithia maũndũ kana matanya ma ngoro yake, ataneka maũndũ macio akamba akamamenyithia. Nĩndĩrenda gwĩkona akanĩrĩra, nĩndĩrenda kũrathima bũrũri, nĩndĩrenda kũrathima nyũmba ya ng'ania, nĩndĩrenda kwambararia andũ ana, nĩndĩrenda gwĩka ũndũ fulani. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha maiguage nĩ mathiaga mainamĩtie ciande atĩ nĩ maiguaga Ngai. Aca, nĩgetha nao manĩrĩre metĩkanie na ũguo Ngai oiga. Oiga nĩ arathima nao moige Ngai nĩ warathima. Oiga nĩ ahonia nao moige Ngai nĩ wahonia. Kana Ngai nĩ ũhonetie. Ngai atũmaga kiugo gĩake kũrĩo nigetha magĩtĩkia makĩarie na tũnua twao, tondũ maũndũ marĩa maragio gũkũ thĩ nĩ magacĩrithagio na makahingio igũrũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo ũtambĩte kũiguithanio nĩ igũrũ na thĩ. Nĩkĩo Ngai atũmaga kiugo nigetha igũrũ ũguo ũrĩa atanya gwĩka nayo thĩ maiguithanie na igũrũ. Ũhoro ũcio ũhinge. Ũguo Ngai angĩtũma kiugo kana angĩgatũma kana anatũma kiugo mũtũrĩre-inĩ waku, muoroto wake nĩgetha nĩ wendaga atĩrĩrĩ, we ũnyite kiugo kĩu no kĩrũmie no kĩgwatĩre na gĩtuĩke nĩ gĩaku, ũcoke wĩtĩkanie nakĩo, uge ũguo woiga ũguo nĩguo kũrĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtigigwe ameni. Yugai wega. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩkĩo amenyithagia ndungata ciake cia anabii. In fact, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 22 yugaga atĩrĩrĩ, that we shall declare a thing and it shall be established. Atĩ nĩ mũkanĩrĩra ũndũ naguo ũndũ ũcio mwanĩrĩra nĩ ũkahinga. Maũndũ marĩa twanagĩrĩra nĩ marĩa Ngai atũma tũmenye aratanya gwĩka na ithuĩ tũkamanĩrĩra gũkũ thĩ. Tũkoiga kũrotwĩka ũguo woiga.
nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩtũma kiugo gĩake atũmaga nĩgetha tũmwĩtĩkie na tũmenye nĩ wama na nĩgetha twĩtĩkanie nake. Nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ Jesu, unfortunately aragĩria Waing'a, no nĩ kũrĩ ũũgĩ twanyitire kuma kũrĩ ciugo icio Jesu arĩirie Waing'a thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4. Thĩ mũtirĩ na ibuku rĩa Mathayo ka Bible cianyu itirĩ? Jesu oimĩte tũtanaingĩra Mathayo 4 kũbatithio nĩ Johana Jordan, na akĩoywo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo werũ-inĩ nĩgetha akagerio nĩ mũcukani. Na korwo no mũririkane atanoyo werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru okire akĩũmba igũrũ wake, nĩ kũrĩ mũgambo woimire igũrũ ũkĩaria ũhoro wake. Nĩ ũhoro wa ma. Ndĩrarĩria andũ matarĩ mathoma Bible kĩreke ndĩhunjĩrie wa Gĩthai. Nĩ kũrĩ mũgambo woimire igũrũ ũkĩaria ũhoro wa Jesu. Nĩigana makwenda twarie hamwe. Please, let's talk. Rekei twarie. Ithe tiguo. Na mũgambo ũcio nĩ waiguirwo nĩ andũ arĩa marĩ hau, ona kinya Johana nĩ aiguire mũbatithania. Na andũ arĩa mokĩte kũbatithio onao nĩ maiguire mũgambo ũkiuga, ũyũ nĩwe mũriũ wakwa, mũiguagei. Jesu nĩ aiguire. Jesu nĩ aiguire. Gũkĩrwo atĩa? Ũyũ nĩwe mũriũ wakwa. Nĩ ngarĩtwo Mathiũ oigire ũguo? Nĩ mũgambo wa Petro woimire igũrũ? Warĩ mũgambo waũ? Wa Ngai. Atĩ ũyũ nĩwe mũriũ waũ? Wakwa, ũyũ mũiguagei. Nĩ ngenagio mũno nĩwe ũyũ mũiguagei. Thikũ 40 days later, Waing'a nake akĩhehenga nganja na mathangania, agĩũka. Githĩ ndiraiguire ũkĩrwo we nĩwe mũriũ ĩ? Wokorwo nĩwe mũriũ rĩ, wokorwo nĩ ndaiguire ndarĩ ho, tondũ nake arĩ ho nĩ aiguire. I am sure he heard. Nĩ njũĩ ona Waing'a nĩ aiguire Ngai akĩaria. Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa, nĩ ngenagio mũno nĩwe, mũiguagei. 40 days later, Germany. 40 days later. Ti thikũ nyingĩ, thikũ 40. 40 nĩ 40. Nake Waing'a agĩũka. Wokorwo ũguo gwakĩrirwo nĩguo rĩ, wokorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ, we ĩrĩ we, na nĩ ũhũtie rĩ, ndũhũtie, na werirwo we mũrũ wa Ngai, no nĩ ũhũtie. Ndũrũmĩte kanyamũ wĩ ndatheri, no werirwo we nĩwe mũrũ wa Ngai. Wokorwo nĩwe rĩ, okorwo nĩwe ũguo gwagĩtuĩkire we wĩ mũrũ wa Ngai, ndũkĩgarũre ihiga. Mahiga maya maihũrĩte gũkũ kinya manyaigĩ, ũtue mũgate na wĩ mũrũ wa Ngai. Okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ, na nĩ ũhũtie rĩ, you have need. We na ibataro, nĩ ũhinyarĩte mwĩrĩ, nĩ ũrabatara kĩndũ thĩinĩ waku, no nĩ waiguire mũgambo wĩ mũrũ wa Ngai. Wokorwo ũguo nĩguo gũkĩrĩ rĩ, ndũkĩgarũre situation ĩno kana kĩũndũ gĩkĩ kĩfit maũndũ marĩa ũrabatara nĩgetha ũkĩtuĩke we wĩ mũrũ wa Ngai rĩ. Ndũkĩeherie ng'aragu, ndweherie kĩũndũ gĩkĩ. Ngoma nĩ Waing'a nekaga ũguo, okaga kũgeria kũnyarara ũrĩa Ngai akwĩra nĩgetha ũrekie maũndũ marĩa Ngai akwĩra. Hĩndĩ ciothe Ngai angĩaria, nake Ngoma ahehengaga matũhũhũ make nĩgetha agerie kũnyarara
kunyarara keu Ngai akwira getheine waku todo ngoma ne moici. The devil is a thief. He comes to steal, to kill, and to destroy. No ndangĩhota gũkũraga na gũkwananga atambĩte kũiya. Oguo okaga akageria kũnyarara ũrĩa Ngai oiga mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha kũngĩhotekeka we ũrekie kĩu Ngai aria igũrũ waku otige gũgĩtĩkia wambĩrĩrie kũgĩa na nganja ũgĩe na mathangania na guoya wone tatarĩ Ngai warĩtie na kana hihi ũkorwo nĩ Ngai warĩtie hihi nĩ ericũkirwo nĩgetha ũrekererie maũndũ marĩa Ngai akwĩrire otige kũrũgama namo na otige kũmathingata tondũ ngoma nĩoĩ wa mathingata no gũgũkinyanĩra ũguo Ngai oigire ũguo ngoma endaga ũrekie nĩgetha aiye ahote gũkũraga na kwanange. Jesu hĩndĩ mwaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa o rĩu rĩa Mathayo 13 na nĩarĩtie ũhoro ũcio ũcokeretwo thĩinĩ wa Mariko 4 akĩaria ũhoro wa mũhuri wahurire mbeũ na imwe ikĩgwa bara iria ingĩ ikĩgwa mahiga-inĩ iria ingĩ ikĩgwa handũ mĩigua-inĩ na iria ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru. No nĩ kũrĩ mbeũ aririe ũhoro wayo yagũire thĩinĩ mahiga igũrũ kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ yamerire tondũ atũmwo nĩ mokire kũmũria ũkugaga atĩa nĩ atĩa ũkũminaga na ũrarĩria ndĩ na ngerekano nĩkĩ. Jesu agĩkĩmera mbeũ ĩyo yagũire mahiga-inĩ nĩ kũrĩ andũ mamũkagĩra kiugo kĩa Ngai tondũ mbeũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio mwĩnake mbeũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwĩre wega tora etĩkia ũguo roiga mwĩre mbeũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Wego ndathire ngĩra andũ mbeũ ti mbia. Mbia ituĩkaga ta mbeũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrespond nĩ gwĩtĩkia iretĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo ĩtuĩkaga nĩ mbeũ. No mbeũ ĩrĩa yama kana gwitũ tugaga mbeũ kũrĩa kũngĩjigua gũkĩrwo mbegũ ũrĩa ũgakĩmĩka na hĩndĩ ũrĩa ũgakĩmĩta. No rĩrĩ that seed ĩtuĩkaga nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Jesu waririe. Akiuga arĩa mamũkagĩra na makakĩnyitana magetĩkia ũhoro ũcio no matirĩ na mĩri thĩinĩ wao. Akiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ mameraga no matirĩ na mĩri. Kariũa gaka narĩ kambĩrĩria kũhiũha hiũha rĩ rũcinĩ nĩega no kambĩrĩria kũhiũha hiũha rĩ makambĩrĩria kũhoha magakĩũma. Akiuga ũguo nĩguo kũhanaga nĩ ũndũ wa magerio marĩa mokaga mathingatĩte kiugo kĩu warĩrio. Nĩ kũrĩ maũndũ matakoragwo ho mokaga hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩoka. Nĩ kũrĩ njaga itakoragwo ikĩhana ta ironeka na ireho no itionekaga no rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩoka igũrũ waku kĩaria ũhoro wa gũkũhumba na gũgwĩkĩra riri ngoma nake akambĩrĩria gũka kuonania ta wĩ njaga nĩgetha ũgĩe na nganja ũmbĩrĩrie gũthĩnĩka ũkĩũragia nĩ Ngai waririe kana marĩ meciria makwa maũndũ maya ndĩrona nĩkĩ na Ngai nĩ anjarĩirie. Ngoma akoragwo arongoreirie ũrekie kiugo kĩu. Korwo no nĩ ngoma mcamani ngoma hana hiti kana jigwa etagwo atĩa hiti na gĩthũngũ haena jiguaga thiaga yumĩte mũndũ thutha tondũ goko gakerona ta kanyama ũkuĩte netĩkagia wĩtĩkio no ũrĩkarekia kanyama hĩndĩ ĩrĩa jiguaga jamani atĩ thiaga igakuma thutha nĩwe kume kilomita nyingĩ mũno thutha tondũ ĩretĩkia gaka nĩ kanyama ũkuĩte na nĩ kanyama no yo ĩretĩkia no ũrĩkarekia. Rĩu nĩguo ngoma hana etĩkagia ũyũ
ngũmũnyarira ngũmũnyarara ngũtũma arumwo nĩ andũ ngũtũma anyararwo nĩ andũ arĩa angĩ ngwambĩrĩria kwaria matũhũhũ ngũmũigĩrĩra maũndũ maingĩ nĩgetha ũhoro ũrĩa erirwo ũhane to tarĩ guo nĩ ũndũ wahoya Ngai agakwarĩria ũndũ next week maũndũ magatuĩka opposite ndũrona ũguo we ũkona biũ ndĩrarĩ kinya fasting no na Ngai aranjarĩria no maũndũ marĩa ndĩrona rĩu actually nĩ momũ gũkĩra ũrĩa ndĩronaga mbere na nĩ hĩndĩ nyuma fasting weka ũtarona Jesu akĩrĩkia fasting iyo wa mbere gũkinya nĩ wainga handũ haraika expect gũkiuma fasting no gũka mbere beti mũraika kana roho wa Ngai wambĩrĩrie kũigua karohuho karathiũrũrũka igũrũ waku wona tũmaũndũ tũgĩkĩka nĩ roho racera no rĩu Jesu arĩkirie fasting wainga gĩkĩ wokorwo nĩwe mũrũ wa Ngai ũguo twerirwo 40 days ago ũguo twerirwo akorwo nĩwe wokorwo we mũrũ wa Ngai garũra mahiga maya challenge ũguo nĩguo ngũmokaga gũtu challenge. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Nake Jesu akimenya nawe ndũnjũĩ ndagũkirĩra ũnjĩte ng'ang'a kana kang'ethe ndigĩgũkirĩra nĩngũkwarĩria akĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre wainga nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mũndũ ndagatũra nĩ ũndũ wa mũgate wiki no arĩtũraga nĩ ũndũ wa kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Excuse me, atĩ he kiugo kiumaga kanua ka Ngai nekio kĩrĩtũmaga mũndũ atũre. Excuse me Jesus, ũrenda kuga atĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa Ngai oiga angĩkorwo nĩ ngwenda gũtũra? Nĩ tondũ angĩthendũra kiugo kiumĩre kanua gake ũguo nĩguo kũrĩ ona kwa ngoma kũngiuga ũndũ ũngĩ kĩrĩa kiumire kanua ka Ngai ũguo nĩguo kũrĩ nocio nĩguo rũgamaga. Ũguo niĩ matũ makwa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩenda kũmenya hĩndĩ ciothe kũrerwo atĩa igũrũ, Ngai aroiga atĩa igũrũ wakwa, igũrũ wa situation ĩno ndĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ atĩa Ngai aroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa ũhoro wakwa, nĩ ũndũ ũguo nĩguo kũrĩ. That's how it is. Ogua kereguo kuri. Ona wakorwo dihana ogua koroneka. Ona wakorwo ogua kurarutwo oira iguru wakwa nĩ kiugo. Tiguo wadora hana. Ona wadora dige ihoria nyama mukuha. No ogua Ngai aroiga ogua neguo kuri. Neguo kuri. Ogua nekuga oiga de mohonu. Wagithae we mohonu. Mato makwa magĩkaigua atĩ nĩoiga ndĩ mũhonu, ona wainga angĩikia ruo mwĩrĩ-inĩ wakwa njagĩrĩirwo nĩ nũgame njĩre wainga ndũraga nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kiugaga ndĩ mũhonu, ona wakorwo mwĩrĩ wĩna ruo ndĩ mũhonu. Todo kiugo gĩtinatũmwo kĩ make sense thĩinĩ wakwa, gĩatũmwo kĩ make faith. Na wĩtĩkio ugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa this is second nedo marũa ma kerĩ ma Korintho 4 mũraini wa 13 yugaga, we having the same spirit of faith as it is written, I believed, therefore have I spoken. We also believe, let us therefore speak. Nigo Paulo igaga ati nitwetekagia toria gwetekirio na twena roho ucio wa gwetekia na kwandikitwo atiriri ati ndetekia ne kubura yuburaga. Paulo akoiga ona ithuĩ tondu nitweteketie ri nitukiumburei maundu macio tweteketie ona wakorwo matihanaine no ri orona. Because we walk by faith, not by sight. We walk by, not by.
Come on, we walk by, not by. Why do we want to walk by sight? Nikege tomaga twende guthie nagu ku kiria turona na maitho na kuhutia ni tondu wa inga ni endaga tuone uguo Ngai aroiga tiguo nigetha turekie haria tuthomeirwo tukiambiriria githomo ri ahithurania igiri muraini we moigaga atiriri, let us take the more earnest heed. Aria muiguaga thungu ndimuraga ni ndahitukire cukuru no ngwiretera merucini gutira makania ka wahitukire cukuru ukirithia no ni watuika cukuru ona kora mwe twathire university ta mundu gwitwo wa Githaya no nie ndathiete gucerera brother engi no ndathire university na in fact ni ndarathire ugo ndari boda university na ngithoma Bible kou utuko cio ugo ni thomeire Bible university ndakihenania ndakire kuo na ngirara na ngithoma. Taking the more earnest heed to the things which you have heard. Hebrews chapter 2 verse 1. Etigo yugaga itheti wa tuthomera no tuthomeire ni muthuri wi haha ati twikirire maundu maria twaiguire kana maria tuiguite, the things which you have heard, tumekirire na tumagwatirie tumanyite kuna nigetha tutikae kugia na kanya ga kumarekereria go sleep ni tariri nitongegeria kunyita thamaki mai-ini uria emirukaga koima guoko ukageria kunyita uria uromia noguo iramiruka githe tiguo na ndungimenyitira mai-ini ugo na guoko niguo kiugo kia Ngai kiroiga ni kuri maundu mokaga magatuhatika magatuhihinya tukahatiririo nigetha turekererie maundu maria tuiguite no mandiko maroiga rekei tumagwatirie tumekirire atirire ciamani ni ugathiaga rucini ukoiga ni ndaiguire gutihana guo yes no niguo ndaiguire kuri na mathina muhuko nduri kanyamu no ndaiguire ndi mutongu ukanirira ukaria maundu mariku macio ukamaria ukamekirira mo waigua tamarariganirwo ugacoka ho ukoiga nie ni njui kuna Ngai anjirire ni andathimite wona korwo maundu mahana ta matari na kirathimo ona kagocoke Bible-ini uthome waigua nduranyite ya githungu thie ya Gikuyu waigua ya Gikuyu ni aremethe ya Githwahiri the versions thie understand uguo niguo kurathie tondu uguo niguo Ngai oigite maundu maria oigite Jesu oigire man shall not live by bread only but by every word. Someone tell your neighbor every word. Say it like you mean it. Say every word. Ona gikoro ndaiguire ngitwarithia faithikiri nendo na goko Nyandarua njigua gitwo mubira nyere etagwo maithikiri Kirenyaga getagwo gaikia etiguo ni kure kundu wetagwo muithikiri kwe kundu wetagwo mubira itiguo na Nyandarua ni gwetagwo mubira ona gikoro wari iguru wa gaikia okeigua Ngai aria kiugo kiwa kwaririe ni kiama kigwatirie niguo Jesu igire itiguo kiwari atiga thome kiugo kingi kia that is by the way arikia kwira ngoma uguo ngoma ikiugo githe ndwanjira ni kwandikitwo na ni ngukurehera uria kwandikitwo giuka gikimutwara handu iguru gacumbire-ini ka hekaru gikimwira ati githe ndwanjirire ndukundishaga ni kwandikitwo githikiririe ni gukiandikitwo atiriri we harurukia ri ati araika ni magakwaniriria. Is that not what happened? Vitiguo ithe Jesu ndo challenge atari kwandikitwo na ni ngoka ni kwandikitwo gigiuka corrupt kiugo kia Ngai. And we have so many people who are corrupting the word of God today. Twina andu aingi ndurika iragariura kiugo kia Ngai umuthi nigetha kimagune niguo twina ndurika nyingi muno
Mundu akoya kiugo na tiguo kiroiga na nioe kinya mbuguiro ciake ni iramwira tiguo kiroiga no aya ngwira niguo kiroiga nigetha king'une. Riu ngoma gigiuka githe gutikiandikitwo ati ni ungiharurukia Ngai ni ake atumaraika makwaniririe na moko mao nigetha ndugakiringwo ni ihiga. Yesu akimwira wainga wewe ne okay hau wainga wewe ni ndongerera akimwira ni kwandikitwo ndukanagerie Jehova Ngai waku. Word no kinyo meyo ya kwandikitwo. In fact endelea Jesu amenyithagia kuhoya mahoya maya ndari murwaru aria monjoe nie ngoragwo ndi murungaru ta itimo. In fact niguo nie hana nie ndi murungaru. No ndari murwaru no ndarwarite thutha wa matuko maingi Jehova Ngai kunjariria akanjira John ndugukua ni ugutura nigetha umburage mawiko ma Jehova. Na ngeigua mugambo wake na ndiari murwaru na ndiari handu ndagiagwo ni mwiri no thutha wa ciugo icio guka ti ndugukua ni ugutura nigetha umburage mawiko makwa ni Ngai wanjaririe na ngicigua ndigukua ni ngutura ngiekuria Mwathani atiriri ndi hau Mwathani tondu wanjira ndigukua ni ngutura kaya ari maundu mariku maya ngugera magutuma nduike threatened ni gikuo. We ngimenya we ni ngwitikia kiugo giki na ni ndakioya ndigukua ni ngutura no no mundu eciragia gugikara riu ona ni hindi ukugia na hinya riu okorwo ndurari na icoka ironeka igoti-ini riu igoti-ini riambiriria kwiyamba ithe tiguo mundu riu eciragia tondu Ngai ni akiaria na kio wainga gigiuka gikinyita mwiri na mutigecire ndiari muhonoku Paulo igaga atiriri thiini wa ibuku ria Agalatia 4 tini muraririkana hindi ria ndokite kuri inyue uria ndahinyarite mwiri tondu ndari na mauthi na wathe na ruo rware thiini wa mwiri ati ona korwo ni mwahotire ni mungiarutire maitho manyu munengere nigetha tondu ni mwambo munyamukirete githe tiko igaga ahunjagio guo ena thina na niwe kari ka mundu wakuhi kari na mbaco okay kari na mbogoro tumuruza tutangihita thia no tukire hau uguo. Leu Ngai anjaririo gwainga gioka ikiambiriria kuhinyiriria mwiri nie kinya ugekinya matuko kuri andu monaga nga ni ndahenerio no ndahunjagia no ni gwakinyira handu kinyangire mo ni guthie gukira mutumia uyu murona ha kaire tukwenda ndamuonie gahetagwo Esther ni akinyite handu agoka akanjoya goriri ngaikarira oriri tondu ndingiahotire kuoya maguru njikarire oriri ona nyue gatufia. Anawega it's good to have a wife instead of a knife. Oh. I'm sorry if there is anyone who have a knife in the house. Although nowadays it is men who have turned to be knives. And you should cease from that. Because osho ni cowardice. Gona muthuri urahura mutumia wake. That's the worst coward. Tu ni kiguoya. Ogona muthuri uthia okuda amukiragia guo gwake ndaragia. Niguo guthiaga. Niguo notaragia gwake okaga gututhima guku. Tugathimwo tagatawa karegeta gugeta uka nishikie nitandike nie ngikirwara no ndu ria ndarugamire naguo na ni Mwathani wanjaririe anjerire John rikana ciugo iria ndakwaririe na akinjira uguo niguo ndekaga onani hindi iria ndaikurukire kwa ngoma na ni ngumeraga rucini te Jesu ndathiete tour kwa ngoma. Elders, Jesus didn't go for tour for 3 days.
Mũtikũririkana nĩ ngerekano Ngai aheanaga hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ akĩra Isiraeli mwambe mũikare haha nĩ Joshua eraga nĩgetha tũthiĩ thabarĩ ya thikũ itha athĩnjĩri Ngai mathiĩ thabarĩ ya thikũ ithatũ maingĩre Jordan thĩinĩ gatagatĩ na Jordan yarĩ flooded. Jordan tikarwe gathereraga ũguo gathiaga ũkinyĩte ma rwa Nyarĩrĩ yarĩ flooded. No merirwo you wait here for how many days? 3 days. How many days? Nĩ Jesu aragia ũhoro wake ũrĩa akamba gũikũrũka in the belly of hell for 3 days. Nĩgetha inyuĩ mũrekererio no nginya ambe athiĩ hell for 3 days. Gũtiarĩ ũhoro warĩ mũhũthũ ũguo. Aikũrũka hell niĩ nĩguo Mwathani ambĩrĩirie kũndarĩria mahoya. Tondũ niĩ ndeciragia mahoya no maya tũhoyaga tũthio. Tani by the way ona ngĩũria family yakwa niĩ no thiome mathaa. I can speak in tongues for hours. No timo ndarutirwo kũhoya hĩndĩ ĩyo nĩ Mwathani. Anyumĩrĩire akĩnjĩra nĩ kũrĩ ciugo waiguire John. Then ciugo icio cioe ũrũage nacio mbara tondũ ũguo nĩguo nĩ ndekaga. Ta thomerai ibuku-inĩ rĩa Johana 12 arĩa mathomaga Gĩkũyũ. Mũraini wa 49 na wa 50 kindly ũkarũkĩra tu ũthomere. John na Gĩkũyũ chapter 12. No thome ũndũ makũigua kwanza mũtumia wakwa. Na kairi tukĩhaga gako. Na Elda kana chairman Karaja maigue. Ona Elda Jane aigue. Na chairman Mwathani arogocwo. Maigue na kwae no kwaja. Chapter 12 verse 49. No thome ũgĩkĩraga punctuations. Na emphasis ile Jesu wekiraga. Udhome verse 49 and 50. That is John 12. Verse 49. Na gũtuĩka ndiaririe ndiarĩ niĩ mwene no rĩrĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie nĩwe ũnjathĩte akĩnjĩra ũũ igua na ũrĩa ingĩaria uga na ũrĩa ingĩaria. Nĩ ũraigua kũrĩ ta thoma rĩngĩ. Na gwatuĩka ndiaririe ndiarĩtie niĩ mwene no rĩrĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie nĩwe ũnjathĩte akĩnjĩra ũrĩa ingiuga ona ũrĩa ingĩaria. Akĩnjĩra ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩaria. Ũguo maũndũ macio ndĩraria we ndũnathoma 50. Ũguo maũndũ macio ndĩraria tima nĩ gũcokera ndĩracokera tu tondũ anjĩraga ũrĩa nguga ũrĩa ngwaria ciugo icio akahe na ũrĩa ngũciuga akahe. Verse 50. Na nĩ njũĩ rĩathani rĩake nĩ muoyo wa tene na tene tondũ wa ũguo ndeto iria njaragia rĩ no ta ũrĩa ithe witũ anjĩrĩte nĩguo njarie. Nĩ waigua atĩ ciugo ciake nĩkĩ nĩ muoyo wa tene na tene. Ũguo nĩ mwaigua ngĩaria ndirĩ na ũndũ wakwa nĩ ũrĩa njĩrĩtwo njuge na nĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndiuge. Tĩnderwo njuge ũũ no uge ũũ uge na njĩra ĩno. Ũguo ndirĩ ũndũ wakwa ndongerera. Jesu akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩanga harĩ ciugo ciakwa ndongerera? Aca, inyuĩ muongagĩrĩra cianyu nĩkĩ? Na nĩ mangĩrora ndĩ mũndũ gwĩtwo wa Gĩthae ngĩũria nĩ maniĩ na kwanza ndĩ Mũgĩkũyũ wa Afrika na ona nyumĩte na haha itegũtinda ngĩmwĩra nĩ ha na tũtihathaka. Nderora ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ngoragwo nakĩo kĩega gũkĩra kĩrĩa Jesu arĩ nakĩo? Atĩ niĩ nĩ nyendaga kuongerera gathomo nĩgetha kinya ndice Ngai. Tũgaticanaga na Ngai na Gĩthũngũ.
ni nyendaga kuongerera gathungu nige by the way mundu ne iguaga cama rimwe ukieria gathungu gekinyeire kinya wi wika mahoya-ini ukaigua kaundu ngoro irambarara na kugo thiini ne gathungu karia waririe mbere ya raika na Ngai. Oh God, you know, you know God, I pulled the devil down. I decapacitated him. You know, tukageria gwetha he gathungu we gutire mundu tari gathungu ageragia gwetha kwaza ukihoya mbere ya andu kwaza atumia ria makoe na ni makunyarara goguo kamenya ndiaheo gachanzi gaka ni makonganuka githungu kiria nguruta tondu bationaga ta ndi muthomu gathungu riu kiuria ati fiu twari uhoro wa ma ni ati ajoe Jesu atoi ati we acokagira ciugo o icio gucokera na agatwira wega uria ni nderirwo noguo njugaga na mwaigua ona mwaigua maundu macio me marikiru muno ti makwa ithuĩ twendaga matuĩke ni maitu ni mutikuigua uria nguhoithagia ni muiguire kinyoka endaga guthiathia hari andu mahoya macio mumonire ate hega kumo na kogoci urageria gwetha gukwenjera kinya wokoro katiro imono uringe mundu nigetha gathenduke kanini ari uhoro waku na nigetha ere ungi na mundu gwito wagithae he mahoya hoyaga no he gathungu ahuthagira we gatumaga raika mambarare giuria niki kiu ni ingihoya gikirite mahoya maria Jesu ahoyaga ni hari okoro ni hari njoera guoko iguru gikirite maria Jesu ahoyaga ni hari nie no hoye gukirora Jesu ahoyaga ngeuria atindiri agikorwo Jesu no gucokera acokagira ciugo icio ri thiini wa bara ri nie ni iriku njethagirira kuongongerera ciumaga naku ne ciaki hingunaga naki agikorwo itinge ngura mwathani akinjira cokagira uguo ndakwira nirio andu arire ibuku niria thaburi iria tuthomeirwo igi akindwara thiini wa ibuku ria thaburi iria tuthomeirwo cigana andu a rugongo matiranyona thaburi cigana kamuraini ka mugwanja na kainyanya haria mundu wa Ngai athomire haria ati anireire na niwe wanjiraga ndanireire uria kwandikitwo iguru wakwa nie noguo ndacokerire na by the way ona haherago wainga even in chapter 2 of Psalms ne waingaragiria ndiona haria Matthew 40 waingaragiria no tukigia nao niwona hane waingaragiria riu ehel haria ndemwirire ekuria kwa wainga muthenya wa gatatu gikinya na ndariukite rucini ru no akimenya ihinda ni ria kinya because it is good to know your timing and to know the time of your visitation. Ihinda riu ria kinya jigua makirita atiri na githungu na niwega kwa gathungu rimwe kairos moment ndimenya ni kuga ati uguo we no ni githungu we no githungu githe ti githungu ore koiga akimenya ni gwakinya jagirirwo ni kuriuka umuthi tondu niguo kwandikitwo atiriri thou art my son today or this day have I begotten thee. Kumuciara ringi githe tiko kirikano kiuga he was begotten from the dead, so he became the firstborn from the dead. Ni amuciara kuma kuri aria aku nigetha atuike irigithathi tondu ithuĩ twathuretwo thĩ tano mbũrĩ no tũtiokire mbere tondu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka mbere ya irigithathi by the way. Ũguo no nginya Jesu angĩambire agĩkinye na akue na ariũke nigetha atuĩke irigithathi nigetha na ithuĩ tũmũtukagie. Kana ũcio waciarirwo mbere ya irigithathi no agacocia ni kanitha wa P.C.E.A kwĩ mũndũ waciarirwo igũrũ wa mbere ya irigithathi leo wetuke wari namba ithano no niwe watuikire ati niwe irigithathi
gati ule okire mbere Jesu ule atutukagia ni wirigithathiri na kinya ngiambire guciarwo kuma kuri aria aku atutingiahonokire mbere yo ona gutiare watho ngiatuhonokirie ona mutha ena mbegega ciake cia watho ndangiahotire gutuhonokia Paulo oragia korwo ni hari ka watho kamwe turi kangiahotire kurehe uthinguri Jesu agikuaga niki Githe Jesu ndangiarikarire ario mu ariona ku iguru githe tiguo agiokaga gukuthi gukua niki hatiare kindu kingiatohonokirie kia mutha Jesu no nginya ngiokire akue nigetha atuike irigithathi leu Jesu gwakinya hindi iyo akimea niguo kwandikitwo ati umuthe ni ndaguciara agita ngoma oka ndirenda nyanirire ngwire maundu maria nderirwo niguo erire ngoma I want to make a decree aria tuguthiete thukuru tukirara university I want to make a decree to you ndirenda ngwanirire ngoma ngwire uria nderirwo atiriri ni awa ati umuthe we muruyo wakwa ni nguciarite umuthi Jesu akirora ngoma akimwanirira akimwira uguo niguo nderirwo ndi muruyo wake no muthi ni ajiara akigia na rutha rwa kuriuka kuma kuri aria aku Jesu akiuga ne ndi na rutha rwa kuriuka no ni kwandikitwo muraini wa 8 ati Ngai anjirire ndimuhoe anengere kinya nduriri ituike igai riakwa na nindikimuhoete anengere oguo no korwo ndi na rutha rwa kuriuka ndikuriuka itari naya ndingimatiga guku tondu nihetwo onao ni igai riakwa akigia na rutha rwa kuriuka no akiamba aking'athia akirega kuriuka akiuga ndingeriuka itari na wagithae ndingeriuka itari na karanja ndingeriuka itari na jane ne nguriuka ne mane nguriuka no aya ndiratiga guku ne kinya ndiuke nao maandiko moigaga ati twariukanirio hamwe nake na tukiambatio iguru hamwe nake tugiikario the hamwe nake nigetha mahinda makinyanira ri Ngai akonania riri wa utugi wake kuri maundu maria agatutuga atuhuthirite ithui Jesu akinjira nie ndacokeraga maundu o maria ndaiguite awa akiaria mamwe maria manireirwo ni anabii iguru wakwa nimo ndacokeraga ndire matohoho ndongagirira ndire muhahe ndongagirira ndire kugemia ndamagemagia ndacokagira oguo manireirwo ngakimacokera oria meritwo ati o niguo kweritwo na hindi yo nirio Jesu ariukire kuma kuri aria aku na nikio Paulo arorire mwanake arerete wetagwo Timotheo Deini wa marwa ma mbere ma Timotheo wa mbere chapter 1 muraini wa 18 akira Timotheo ni ngukuhe uhoro wa muriu wakwa amwetaga muriu na ngukwira atiriri ririkana ciugo iria ciaririo iguru waku remember the words that were spoken about you or to you ririkana ciugo cio waririo cioyage nigetha roe bara njega iguo maandiko moigaga amerire ati take those tajuririo cio tamwire take those words cio amwerire take those words tiga guthie gwetha ingi oya icio niguo amwerire oye mukwenda ondire ndi muthaitha muge niguo amwerire atia oya ciugo iriku icio nigetha wiki atia urwe bara njega riria turi thiini wa bara njega kana bara-ini ngoma niokaga kugeria kunyarara kiria Ngai
atumite thĩinĩ waku. Na no wĩkore ũragerera maũndũ matahanaine na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria igũrũ waku. Wĩkore ũrĩa kiugo kĩraruta ũira igũrũ waku, werora ũkona tiguo kũhana. No kiugo kĩroiga thingata maũndũ macio marũmie nĩgetha ndũkamarekererie. Tondũ hau nĩho hinya witũ umaga. Mũndũ ũgwĩtwo Abrahamu aregire kwĩta atĩ ndirĩ mũriũ niĩ ndirĩ na igai, agĩĩta ithe wa ndũrĩrĩ, ona angĩkorwo hatiarĩ ona kĩhĩ kĩonekaga mũtũrĩre-inĩ wake. No nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo, na ũngĩthoma ibuku rĩa Aroma 4 nĩ atarĩirie ũrĩa Ibrahimu oigaga, he refused to consider the deadness of his body. He did what? He refused to consider. Oguo nĩ kwari o mũthenya arehagĩrwo maũndũ ma gũconsider. Nĩ wainga akĩhũthĩra andũ arĩa marĩ nao kũu atĩ we anga nĩ ũrona ta tũgũtobora, nĩ ũrona tũkũgĩa na mwana ũguo kũringanaga na kwandĩ ũguo gũkĩandĩkĩtwo. Githĩ ndũtwĩraga werirwo we nĩ ithe wa ndũrĩrĩ, werora weri nĩ ũrona toho kũrĩ na ũhotekeku ũhoro ũcio. No akĩrega gũconsider maũndũ marĩkũ, akiuga ndarega gũkoma consider ona ndĩna wa mĩaka 100 the deadness of my body. Akorwo githĩ ndũrona mwĩrĩ waku nĩ mũkuũ Ibrahimu, nĩ ndĩrona no mũgambo ũrĩa ndaiguĩte nĩ mũgambo ũrĩa ũriũkagia kĩrĩa gĩkuĩte. Uratwĩra ũhoro wa Ngai warĩirie rũrĩrĩ thĩinĩ waku, na gũtirĩ rũrĩrĩ tũrona. Kamera ona nĩ ndĩrona na maitho ma mwĩrĩ, no mũgambo ũrĩa waririe nĩguo wĩtaga kĩrĩa gĩtarĩ ho ũgagĩta ta kĩrĩ ho. Ũguo nĩ njũĩ ona hatarĩ Ngai ũcio riũkagia agũgĩkĩra na agĩte onokorwo hatiuma kĩgĩe ho, tondũ mũgambo wa Ngai no ũmbe kĩrĩa gĩtoima ho kĩgĩe ho, tondũ Ngai nĩ akinyanagĩria matua make. Oigaga ndigatũma kiugo gĩakwa kĩnjokerere ũguo gĩtahingĩtie ũrĩa ngwendaga. Ona angĩkorwo maũndũ marĩa ũragerera matihanaine na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na ũrĩa wĩtĩkĩtie, thiĩ na mbere kũmathingata, ũmĩrĩria no rũgame kũna. Wĩre waiga ũguo nĩguo kũrĩ, ona angĩkorwo mahiga nĩ kũmoma makũmoma matige gũtuĩka mũgate. Ndĩ o ũrĩa kiugo kĩoigĩte Jordani atĩ ndĩ mũriũ wa Ngai, ona mangĩũma gũkĩra nyaigĩ, ona situation ĩngĩthũka niĩ ndĩ o ũrĩa kiugo gĩtigarũrũka. Ũguo nĩguo kiugĩte, and that is who I am, that is how it is, and it is settled. Mwathani arogocwo. Uguo no korwo wĩ mũrwaru mwĩrĩ-inĩ, no maandĩko matũraga matestifyaga atĩ wĩ mũhonie. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ma, keep your testimony. Rũgamĩrĩra ũhoro ũcio. Ĩraga ngoma ndĩ mũhonu. Gĩkora na ũrakĩigua ruo ndĩ mũhonu. Wainga twara muhahe waku na kou. Let me tell you something in English. Whatsoever opposes the word of God is a lie. Ne waigua odo o wothe ũkararanagia na kiugo kĩa Ngai nĩ wa maheni. Ona angĩkorwo wĩtĩkĩranĩtio kana ũgĩtĩkanĩrio nĩ mabishofu mothe mabũrũri-inĩ makanyitana moko makoiga ũũ nĩguo kũrĩ, angĩkorwo nĩ ũrakararania na kiugo kĩa Ngai nĩ wa maheni. Ona angĩkorwo wanagĩrĩrwo kĩgongona-inĩ o mũthenya wothe wa kiumia, angĩkorwo nĩ ũkararanĩtie na kiugo kĩa Ngai nĩ wa maheni. Ona angĩkorwo tataguo no coguo na andũ arĩa othe makũhũragĩra hĩ, ũcio nĩguo mekĩrĩire mũno, angĩkorwo nĩ ũkararanĩtie na kiugo kĩa Ngai nĩ wa maheni. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ o riboti ya ndagĩtarĩ ĩkararanie na ũrĩa Ngai oiga, ĩyo ya ndagĩtarĩ nĩ ya maheni.
It's a lie. Anything opposed to the word of God is a lie. Na netoe ithe wa maheni nu. Netomoe ithe wa maheni. Ona angĩmacokera maita ngiri mahane ta marĩ ũhoro wa ma tondũ maheni macokagĩrwo andũ makambereria kwĩũria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũcokagĩrwo githĩ tũgũkorwo nĩguo wa ma ona angĩmacokera maita maigana angĩkorwo nĩ ũkararanĩtie na kiugo kĩa Ngai no wa maheni. Praise the name of Jesus. Nĩ atĩa tũragerera, nĩ atĩa tũrageria kũnyararithio naguo, nĩ atĩa tũrageria kwĩrwo nĩ ngoma nigetha tũrekererie ũrĩa twaiguire, nigetha nĩmĩ citũ ciambĩrĩrie kwĩhũra, twambĩrĩrie kwĩyananga na kwĩyũraga na ciugo cia tũnua twitũ tondũ ngoma nĩoĩ kwĩyũraga gwaku nĩ raithi gũkĩra ũrĩa we angĩhota gũkũraga. Angĩkorwo we na kiugo kĩa Ngai ndangĩhota gũkũraga, rĩu endaga akũgarũre meciria wone tiguo Ngai oigaga wambĩrĩrie kwĩhũra we. No ngĩkĩhũra mbara rĩ no ngĩgĩkũhonokia. Ndoka kũmwĩra ũmũthĩ ona gwakinyanĩra atĩ nĩ wakinya mũthia, that your back has touched the wall. Nĩ wahutia mũgongo waku, wahutia rũthingo, ndũrĩ handũ ũngĩcoka thutha. Ng'ethera ngoma ũmwĩre ona ndĩthĩ ndũgatanũngie. Ũguo nĩguo Daudi erire thũ ciake atĩ mũtikanathekerere rĩrĩa ndĩthĩ nĩ ũndũ no ndĩũkĩra rĩngĩ, ona muona ndĩthĩ no ndĩũkĩra rĩngĩ. Ndũkanambĩrĩrie gwathamia kanua ũgĩthekerera nĩ ũndũ ndĩna kiugo kĩa Ngai. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi 126 atĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga ona makĩrĩraga rĩ no moko-inĩ mao manyitĩte mbeũ. Nĩma. Now there are those who go but weeping but holding a precious seed. Moko mao mekĩte atĩa? Nĩ mararĩra ona marathiĩ hihi magĩthuaga, amwona nĩ gũkuruma marathiĩ makurumĩte no manyitĩte mbeũ. Werĩ no manyarare wone gũcoka kwao gũtingĩhotekeka, wone ũguo mathiĩ nĩ mabuĩria na matirĩ na ũhotekeku wa gũcoka, no ũtanamba kũmatuĩra cira amborore kĩrĩa manyitĩte thĩinĩ wa moko mao nĩ tondũ angĩkorwo manyitĩte kiugo kĩa Ngai. The Bible says they will doubtlessly come again. They will do what? Doubtlessly come again. Ndirenda kũmenya ũrĩa ũhateketwo, ndirenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ ũnyitĩte na guoko, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona angĩkorwo ũrathiĩ ũkurumĩte ndũngĩhota kũrũgama, ĩtathũ mĩĩre ta Daudi atĩ ndũkanatheke rĩrĩa ndĩthĩ tondũ no ndĩũkĩra, tondũ he kiugo gĩatũmirwo igũrũ wakwa na gĩtikandiga ũguo hana. He kiugo Ngai aririe na gĩtikandiga thĩ, gĩtikandiga na maithori, that those who goes out weeping but holding precious seed shall doubtlessly, arĩa mũthomete gĩthũngũ, doubtlessly nĩ kuga hatirĩ na nganja andũ acio nĩ megũcoka. Ona angĩkorwo twamanyarara twamatua menyere magĩthiĩ twamarĩrĩra twoiga matingĩcoka, angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai makuĩte nĩ magacoka no makarũgama. Joseph athire na gũgĩthondekwo ũira atĩ nĩ akua, na Jakubu akĩreherwo kabuti gaikĩtio thakame gegatembũrange na gũkĩgĩa na ũira itũũra, na akĩagĩtĩkia atĩ Joseph nĩ akuire no aikũrũkire Misiri na kiugo kĩa Ngai. Did the man come again? Nĩ acokire rĩngĩ? Atĩrĩrĩ, rita rĩa mbere macokire kũrĩ ithe Jakubu makiuma kũrĩ Joseph mokire na ũira wa gũkua. The same guys o acio Ngai atũmire matũũre muoyo rita rĩa kerĩ
makiuma kore the same Joseph magioka kore Jakubu oria mokire na oira makemwera Juthufu are omwoyo ya bere mokire makemwera ate ni akuete na moimete koreo kore Joseph ya keri magioka kuma koreo kore Joseph makemwera omutheoria o adoria o Joseph uria makemwera Joseph atoire moyo. You think the word of God is a lie? You think it's been sent to entertain us? No. God has never sent his word to make sense to us. God sends his word to make faith. Gaya tomaga kiugo giake nigetha twitekie ti nigetha tukigirire kabiro ga githomo gitu kana kama maundu ma traditions citu kana kama tugo itu atomaga kiugo giake nigetha witekie na nigetha wakinya ihinda uragerera mukuru weduma hataya gikuo ukoigera ta Daudi ndire ugwati ingetigira ni tondu we hamwe nani niki tondu thiari waku na muthegi waku nicio itumaga maguke ucio ni kiugo kia Ngai na uiro cio wohoro wama wekiritwo thiini waku ni Roho Mutheru ati thiari waku na muthegi waku ndirarega ndikire mukuru ni ucio no ndikumaka ndigwetigera tondu thiari waku iro cio mwinake thiari wake mwire wega na muthegi nicio itumaga makuke ni gukaga undu kero iguru wakwa mwega no ngaririkana jini ati he kiugo kioimire kanua ka Ngai kijerekeire. That is, I live by that word. I live by that word. I live by that word. Come on, I live by that word. I live by what? That word. Somebody say that word. Kiumire kanua ka Ngai niki yakwa gitiare kia matuhu niki yakwa keihoirwo ni moyo. Every word that comes from the mouth of God is a nugget of life. I know you didn't get that. Kiugo giothe kiumaga kanua ka Ngai ni ta mborogoto cihoirwo ni moyo. Ndirona watomeragia nyamu citagwa ga omega 3 na igitomeragia kiugo kigiuma kanua ka Ngai ne tacio cihoire moyo handu ha omega 3 urameria muo. Come on, urameria ke ona ngikoro wathereirwo cira to ndirariria andu mana korona macira ma migunda meigoti nena ni maratunywo kihoto kiao agikoro kurodo Ngai oigete iguru waku ndakwira atiriri umuthi gutiramakania uria ngoma aroiga na uria arageria gukunyararithia ona majaji mage hakwo ona lawyers akuma hakwo agikoro kurodo Ngai oigire iguru waku Ngai niegutema njira tondu ndagutigirira maundu maria aririe matahingite agikoro we na murwaru thiini wa mucie waku ndirenda ngwanirire ngwire atiriri Ngai uria oigete iguru wa nyumba yaku ona ngikorwo gutire na mwihoko kuri marigitari na kuri andu anyu Ngai uria oigire iguru waku ni atumite uhonio ona ngikorwo ni muruguo kana mwari guo maregenyukite no ni kurundu Ngai aririe iguru wao kuri we ndukana make Ngai nie kumahundura ndahoyo nyitende yaku ire Ngai uga Ngai hey nemo kujareria uga nyitande yaku athuri na atumia athuri nyitai au akwe methimo ni loins ndituko githungu kiugaga ho ugu atumia munyitenda ire yo agaciana mwire mugi atiriri maundu maria mothe magirio iguru wa ciana ciakwa ni Ngai ne magakinyanira ngomare ndore na hinya iguru wa kiria kiumaga thiini wa ndeno kana methimo-ini ino ndukuhota thakame itu tondu honokio ri ni witu na ciana citu cia airetu itikorera maundu-ini ma urathoni itikorera umaraya mbeu ya ihe citu ri ndikuhuka ni undu wa ndawa cia kurevya na maundu maria moreire thi ndoiga atiriri nyitete nda yakwa ciana citu ri itigotwika cia huro mwe thiini wa ritwa ria Jesu twanirira ithuothe twiga
mbeo ito nĩ ndathime, mbeo ito nĩ kũhuka, mbeo ito nĩ gũtherema, tũrĩtagwo arathime nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũrĩrĩ irĩ twĩtaga arathime. Uga amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord cause his face to shine on you. May the Lord give you grace and peace. Gai aromo gacĩrithia. Gai aromo theremia. Ona mũgĩthiĩ kũruta indo cianyu, githĩ mũtirathiĩ kũhotha mĩhothi yanyu. Ngai arotũma mũririkane kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua gake. Ngai arotũma mũririkane atĩ mbeo nĩ kiugo gĩake, nĩgetha wa respond kiugo-inĩ kĩu kĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga makĩria ya kũrathimana, makĩria ya kũrĩa gũtambũrũkaga kwamũkĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũra make sense? No nĩguo kiugo kĩro, that blessed is the heart that gives more than that which receives. Both of them need blessings. Let it go. No whether kirathimo kinena neneri, kirekaga kiuga more blessed. It is more blessed to give than to receive. How is this, Karanja? Chairman, ni ateo. Tony enjoy ati damo kira kĩndũ ati nĩrĩo thiagĩraga andũ ndĩmũrathime. No maandĩko maroiga no warathimo no kĩrathimo kĩnena nene. That is you who gave. You are blessed more than the one who received. Excuse me, God. More blessed to give. Na ithe tuyo kwamũkĩra. Mũgĩthiĩ kũruta indo, please ririkanai mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Remember, the seed is the word. You will respond to the word of God. Nĩndarĩkia. Na mwĩtĩkie nĩndarĩkia rĩ. Amen. We mũrathime kana ndũrĩ mũrathime? Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Amen. Mũraithe witũ Ngai akũrathime, Ngai akwongerere na kĩheo kĩu gĩaku gĩcaine thĩ yothe, kũrĩa guothe kĩrĩtwaragwo gĩgatiga kĩagarũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa kĩrĩkoraga. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtiagarũrwo. Akorwo ndũgarũrũkĩte kũraringana na level ya wĩtĩkio waku. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo kũrakũre kĩ no nĩ njũĩ sociani nĩ twauma tũgarũrĩtwo ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũrehera Ngai iheo, tũgĩtongorio nĩ Elder Moses. Bwana asifiwe. Pigieni mhubiri makofi na umwambie mwenzako that word. Hii ukifika nyumbani, kaa chini, weka YouTube, tena sikiza hiyo neno, si ndio? It builds our faith. That si vile watu wanasema, it is that word. Tithers wakuje na ndio tuombewe na mhubiri. Tithers wale wametuma kwa paybill na wako na cash, kujeni tuombe. Kujeni. Kujeni, let us tap into this anointing na tuamini Mungu atatenda. Even when you are giving, jua Mungu anaona. Good. Karibuni. Ndio mhubiri aje atuombe.
Titus. Tumewetu na iguru twae kiheo gitu na iguru tondu Ngai andu aya mareka uguo ni undu wa uria marutitwo na ni gwitikia maretikia uria ugite kuringana na uria marutitwo. Baba ndamahoera kuringana na witikio wao uria utwaranaga na kiugo giaku. Tiangikorwo ngoro ciao Mwathani iraruta uria kwandikitwo from a liberal heart, ngoro itari na kugiginya na Mwathani, ngoro yaruta ni undu wa utungata waku Baba, ngoro iraruta ni undu niwe icũthĩrĩirie, ngoro teria waririe uhoro wa mutumia uria warutire 2 mites ukiuga aruta no muthitho-ini ndanatiga, ngoro ĩyo Baba nĩyo ndĩrarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nigetha Mwathani umaharũrũkĩrie wendo waku na hinya waku, na moko mao marathimwo. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩgeraga thĩinĩ wa moko mao kĩrathimwo. Tĩri ũrĩa ũrĩ rungu rwa magũrũ mao ũrathimwo. Ithima ciao cia maĩ irathimwo. Mĩgate yao ĩrathimwo Mwathani. Marathimwo ng'ũndũ-inĩ ciao ona mahiũ mao. Ciana ciao irathimwo. Ndanĩrĩra kĩrathimo gĩkĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ ũrathimaga arĩa magwĩtĩkagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya mũthamaki kũngĩkagĩa memenyi na kũngĩkagĩa mahũra aya ũkamagitĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya. Amen, amen. Tuweke hapa. Alafu tukimaliza hapa, wale wako na Thanksgiving watakuja. Ninajua kuna familia mbili zina Thanksgiving. Moja ni ya Mwangaza. Na Komarok na wengine. Sawa, wale wako na Thanksgiving waje. Ninajua kuna familia ya Paul na kuna familia ya Rose pia waambatane na wale wako na Thanksgiving. Kujeni. Thanksgiving, kujeni. Tujaribu kuokoa wakati. Tuko na theme lounge later in the day. Kujeni, kujeni. Inatafuta Paul na natafuta Rose kama wako hapa. Walikuwa wanataka kutoa testimony before we pray. Na Rose kutoka Mwangaza pia. Good. Aya, tutapatia Paul aseme kitu alafu tutaomba pamoja. Rose hajafika. Sawa, kuja. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Paul, nampenda Bwana. Sunday nilikuwa na Thanksgiving. I've been away. Testimony yangu ni kuwa Mungu ameniokoa kutokana na mauti mara 3. Kuna ndege za jeshi zimechomeka 2. I was among them. Nilikuwa niende na hizo ndege lakini sikuenda nazo. Nikaokolewa kutokana na hiyo mauti. Kutoka kwenye nilikuwa nakuja, tulikuwa tumewekewa ID lakini nilifika. Nashukuru Mungu, nimefurahi kuwapata na kupata familia yangu ikiwa wazima. Nashukuru Mungu. That was my testimony. I'm a living testimony. Nimeokolewa na kifo mara 3. Na wacheni niwaambie watu ya Sosiani, niliomba kwa hii madhabahu na Mungu akanisikia. Usiende kutafuta ati sijui unaenda kuombewa wapi.
hii madhabahu inatunenea. Mbarikiwe sana. Pigia Bwana makofi. Rose hajakuja, tutauliza tena mhubiri kuja uombe hawa watu wako na Thanksgiving ili ifike. Jesu he muthenya umwe woririe kiuria ukiuria githiti andu 10 ndahonia mago no uyu niyo wacoka gucokia ngatho ukiuga atiriri let him be made whole ugituma mwathani onari na mago ciara ciake igatinukanga na matu make magakorwo matire ho ukimucokeria ari angi makihona no magithie na irema ciao ona maria hono no uyu wokire gucokia ngatho ukimucokeria kinya ciega iria ciaritwo ni mago niguo ndahoera aya umuthi that to make them whole, O Lord, that not only will they receive their healing, but you should restore kiria giothe ngoma aiyite, kiria giothe ngoma anageria gutaha, mwathani giothe gicokerere na gitigacoke kiri kimwe, ni undu maandiko moigaga muici anginyitwo acokagia maita 7. Ndahoya umacokererie kiria ngoma ageretie kuiya miturire-ini yao, kiria kigurikaga na mbia na kiria gitangigurika na mbia, macokerie mwathani, ni undu ni ukenagio ni andu aria macokagia ngatho, ni tondu ni kumbura makoragwo makiumbura ati ti hinya wao kana uhoti wao kana thithino yao niwe weko nikio mokaga kuga ni twacokia ngatho. Ni ndamarathimithia moko-ini maku Jesu, twameta arathime, kirathimo kiria gitongagia na gitiongagirira kieha, kirathimo kia Ibrahimu kiromakinyira thini wa Jesu ni twahoya. Amen. You're blessed. Deacons. Kanyeri na jala mione ni tamu
afternoon, God, you have talked to us about your word. And these people have obeyed. They have brought their offertory to you. God, we want to pray that that word that you have spoken to us, that it shall get into their homes and into their lives and change things. Though the society may be looking at these people and looking at for any miracle that is happening in their lives, and they cannot get any. Father, that word that has promised that the hand that gives is more blessed than the hand that receives. We want to pray that you shall do so in the lives of these people. God, receive this offertory and this gift that you have brought into your house, so that it shall work wonders in your sanctuary. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Bwana asifiwe. Tumepata ujumbe kwamba wakati neno lilikuwa linaendelea, that kuna mtu amesema angetaka kuokoka, na anaitwa Brenda aje, so that we receive her hapa. Na good. Clap for the Lord. Good. Chairman. Tusimame tuimbe hiyo wimbo. Onagerera tena inosioragera nijuiwi wakwa nijui alitwawe wakwa nenienda gwetire we wakwa onagerera tena inosioragera nijuiwi wakwa. Good. Ameokokea huko kwa analika, anataka kutoa ushuhuda. Ameokokea huko kwa analika, anataka kutoa ushuhuda. Si tumsikize. Kaeni chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Brenda Kadhure. Kwetu ni Meru, nimeokoka, nampenda Yesu. Nimekuwa tu nikikuja kwa hii kanisa for a long time, since last year, na nikalundi tu nika backslide, lakini tu nikaambia nikaamua siku ya leo acha nikuja ni okoke, nimrudie Mwenyezi Mungu, na sasa nimeamua tu kuokoka, sitaki kurudi nyuma tena. Bwana asifiwe. Na waachia hapo, Mungu awabariki. Nataka tumsalimie. Si ni kweli? Ndio wako alafu tumsalimie. Wana Meru wetu wako hapa. Atwa Meru meko toka tonyite tugaidie Brenda ni mwagito eni doke eni atwa. Hey, very good hey baby hey eni weko Iwi wakwa
twamutega nyumba-inĩ yaku Ngai atũre gũkũ mwathani ekũgocaga mwathani Ngai witũ nĩ twamwamũkĩra baba witũ ona twamũhaka rũũri rwa mũtharaba ũyũ ndakora rĩngĩ ndagacambio ndakaga ndakora ona ndagatuĩka wa gũcoka thutha rĩngĩ twamũigĩrĩra moko mwathani tũga nĩ mũrathime atũre nyũmba yaku Ngai ona magegania maku Ngai witũ mũhotanĩre mwĩke wega mũrathime mũtongie mwathani mwĩkĩre wothe angĩenda gwĩko nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kiugĩte tũgwĩte nayo twĩtĩke in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit tuseme amen. It is well. Upendo district wako na mbegu. Upendo district mena mbegu ukai. Upendo district ni moke haha mena mbegu. Wetelera ndoire jeteneire wetelera ndereire tiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu gĩgũthekia ũtheketie rũrakwa karũira wĩna rũragĩconoko gĩakwa ũgagĩtua kĩrathimo twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwanĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ngai tũcokerie ngatho Ngai nĩ ũndũ wa Upendo district tũrĩ imaru mwathani no twoka mbere yaku rĩngĩ gũcokeria ngatho ukwambararia ona gũgũtĩa nĩ ũndũ wa Upendo district mwathani marathugundire na mareciria ũrĩa mangĩgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ me mbere yaku maturĩtie ndu mwathani makĩhanda mbegũ Ngai arĩo kiugo gĩaku mwathani gĩa gũgũtungata na gũgũtũũrĩra Ngai mwathani ũtũũre ũmarathimĩte ũtũũre ũmarĩithĩtie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na wĩra wa moko mao mwathani ũtuĩke wa kũũrathima mwathani ũrĩa wothe marĩkaga kĩrĩa marĩhandaga kĩrĩa marĩrutaga na wĩra wa moko mao mwathani gĩgatherema na nĩgetha Ngai ithe witũ mbeũ ĩno ĩtuĩke ya gũtherema thĩinĩ wa mawĩra mao thĩinĩ wa mĩciĩ yao thĩinĩ wa ciana ciao monage riri waku mwaka ũyũ mwathani twatangatha na twaũhoera atĩ Upendo district nĩmekuona ũgarũrũku thĩinĩ wa maciaro ma wĩra wao twahoya ũguo na twetĩkia o thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩ mwathani na mũhonokia witũ amen. Okay, thĩinĩ wa service ya gĩthũngũ tũririe kwĩ mũndũ ũkire mũrata witũ mũno oka aruta wĩra auga ũrĩa Ngai amwĩkĩte arĩ mũrwaru in fact I confess arĩ mũrwaru arĩ ICU na nĩacoka wacoka komĩra mũndũ ũngĩ athiĩte na nĩacoka na ndakauma gũkũ hena mũndũ tũterĩgĩte gũkorwo na ithuĩ mwaka mũgima na rĩu nĩatuĩte matua ma gũcoka gũkũ ũka haha mbere kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩaragĩrĩria mũndũ hena mũndũ kuonekire erĩ kwĩna mũndũ hihi wathiĩte rĩu nĩacoka oke kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona kĩmwĩtĩkĩre makĩria nĩ harĩ mwathani mũrathime na mwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩnjũĩ tũrĩ arathime na hau twakinya rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Njoroge wa Mwaũra. Na nimeokoka studio. Ngai agĩa kĩrĩko na ithuĩ atwendaga na wendo wa gũtũũra.
ya mweri nya mweri wa keri kanitha-inĩ wa P.C.E.A Society Church ni muthenya wa Covenant Renewal Sunday. Nasimama mbele ya watu wako nikiwa tayari kutumika na wewe Bwana. Elder Dorcas Mwaura, and the Bible says, agaturutoria tugutura turi thiini wa kiriko na Ngai, living in covenant with God. Oka niguo turumie kiriko giki na Ngai witu uria wihokiku wake ni wa hindi ciothe. Ni kanitha-ini wa P.C.E.A Society Church tugitongorio ni parish minister Reverend Albert Gikonyo. P.C.E.A Society Church turi barabara-ini ya guthie Kayore Spine Road to the Washujaa Mall. Come experience the presence. Therefore we apologize. Ura togete Sunday tiguo kuma no Ngai nendaga our Fred John Gethae akorwo guku thimu irokire thinacara na nuthu hwaini na niguo ndungata ya Ngai nake tũrahanĩirie nake oka nĩ atũrathima 6:30 hwaini niguo confirmation irokire na rĩrĩa ndakĩmenyirie ũguo ndĩrakĩarĩrie my alternative brother na nĩ adarifa tumuhure ruhi na nĩ njũĩ tũti kũhĩtia no maũndũ nĩ gũkamokaga itiguoi kũge mũgatuohera. Ngai amũrathime amwĩke wega mũtongoria gĩthomo tũrĩkĩrĩkie ririkane andũ RCC tũgĩthiĩ ũguo. Thank you. Arĩa othe marĩ a RCC tutafuatana pamoja nginya festiri na mugie na wiki njega, wiki ndathime na wega wa Ngai ũromuigana. Rũgama-inĩ getha tũhoe. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku Mwathani mwega na mũtugi kuona atĩ nĩ twanjirie nawe na nĩ twarĩkia nawe. Amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra gĩtĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku. Gĩa hamwe na ithuĩ tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ wiki ng'ima twehotha moko-inĩ maku, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na nĩ twagũcokeria ngatho tũngĩkona na Sunday ithuothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna maũira marĩa Kristo twĩkĩire. Ngumano goci na riri na gĩtĩo nĩwe igacokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa ithuĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya rĩu nĩngĩ twacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai na ũgwatũ na Roho Mũtheru gũthũrĩrĩko ciothe. Amen. Manager wa Nairobi West andũ aitũ arĩa meyandĩkithĩtio othe marenda bursary, please matikanagetwo na marĩtwa mao haha hamwe. We shall forward their names to you na nĩ tũkũhoya Ngai nĩ ũkamateithia 100%. That is why you are here, nĩguo tuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha witũ wa Society na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia. Chair JPRC, thank you nĩ gĩthomo kĩu tondũ ũguo nĩguo andũ aitũ moragĩtwo na andũ aitũ matigũkua rĩngĩ. Rũgamai.